Tũgĩgĩtirithanie na tũhoe nyene na nĩgetha atũtongorie. Nĩ amu nĩ ũkĩoĩ arĩa matongoretio nĩ Mwathani matihotagwo. Wi thĩinĩ wa mweri ũyũ tũkĩũrĩkie oro wega na tũkĩririkane akũrũ aitũ kũrĩa marĩ, nĩ tondũ rĩu nĩ twaingĩra mweri wa heho. Nĩ wega marũrũkana mena tũmĩrĩngĩti, mena tũburana tũmata, na nĩgetha tũmathaĩrĩre marĩkie mweri ũyũ, nĩ tondũ matoboro wa mũgwanja maũndũ ningĩ nĩ makĩagĩra makuongongererwo matukũ. Karibu sana, Gĩkama. Thank you mũno, Kĩhumo. Oho. Na andũ akũrũ marorwo wega toguo wakiuga. Niĩ ndĩ mũrathime wa Ngai tondũ nĩ ahete mũthenya ũngĩ mwerũ wa gũkena na gũcanjamũka. Ngagĩkena nĩ gĩcunjĩ gĩa kerĩ kĩa mwaka wa 2023. Na toguo oiga, nĩ handũ hakinyaga ũkaiga ndũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Ona economy ĩngĩkuonia nĩ ta gũkũhotekeka kana nĩ ta gũgũkorwo na moritũ, Ngai agoka na Ngai nĩ atũcereire ta bũrũri, nĩ tondũ ũngĩthiĩ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya na mabũrũri na kaunti ingĩ, nĩ ũkuona Ngai nĩ okĩte na ngirini ĩrĩa ĩ kũrĩa. Na nĩ tũretĩkia ona mathiĩ na mbere na kwendia mũtu ũguo marendia, gwĩkinya mweri wa kanana tũrĩthiaga gĩthĩi, tũtirĩthiaga kũgũra. Nĩo mekũrĩa. Nĩo mekũrĩa, koguo nĩo megwĩbanga. Na ngagĩtĩkia maũndũ mangĩ ona thirikari thutha wa gũtuĩrĩra mũno, Ngai nĩ aronire twahota kũheneka, na Ngai araiga niĩ ngũtũra ndĩ wa ma, nĩ tondũ ndicenjagia. Nĩ niĩ ndarĩ kuo, nĩ niĩ ndĩ kuo, na nĩ niĩ ngũtũra kuo, na nĩ njĩ njĩra ciakwa cia gũthondeka economy ya bũrũri na mũciĩ wa mũndũ. Na ũngĩririkana he mũndũ wetagwo Elijah, e kũndũ acerire ĩ nĩ Elisha watũmire kũgĩe na mũtu kana nĩ Elijah? Elijah. Nĩ Elijah. Thutha wa kũheo kũrĩa nĩ igogo na karũĩ gakĩũma, athire kwĩ mũtumia. Kuma hĩndĩ ĩyo mũtumia nyũngũ yake ndĩaniarire. Acha. Arĩ nyũngũ ya maguta na ĩyo ĩngĩ yarĩ nyũngũ ya mũtu. Noguo nĩguo njugaga, nyũngũ citũ twehoka Mwathani itikũniara. No cihane kaingĩniario nĩ thirikari kana arĩa twacagũrire, no Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ arĩhũthagĩra o acio twacagũrire gũtigĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa maragĩthondeka nĩ yagĩrĩire. Tũcoke Gatũndũ North, nĩ ndaigua mwahutia hanini. Gatũndũ North nĩkuo ndutĩte mũtumia kũrĩa gũgwĩtwo Mang'u, no niĩ ndutĩte mũtumia kũndũ gwĩtagwo Igegania. Igegania. Na tũhakanĩtio na mũtumia wakwa nĩ rũĩ rwĩtagwo Cania. Rĩu koguo Cania nĩyo ĩhakanĩtie Gatanga. Ĩĩ, no ndiakĩringagĩra mũgogo-inĩ. Ona ndũkũbatara gwĩtetera Ĩĩ, mũno. ya ndiaringagĩra mũgogo-inĩ, no njuge thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Gatũndũ North mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa ngathĩti wa ũici wa makorobia ũrĩ thĩinĩ wa itũra ritũ rĩtagwo Gatanga, na to Gatanga. Kĩhumo nĩkĩ kĩratũma ũici wa makorobia wongerereke na ndũrarĩ kuo? Nĩ tondũ makorobia tene maragũragwo magatwarwo ceceni-inĩ, magakuo na pick-up kana ngari o yothe, ĩkamatwara kwĩ exporter ũrĩa ũrathiĩ kũmendia kana ĩkamatwara thoko. No rĩu nĩ gũkĩte tũnyamũ tũngĩ tũretwo tũmiri. Tũmiri tũtũ rĩ, tũtira no ikorobia rĩa export nĩ rĩkagwo atĩ na magathĩ harĩa igũrũ. Rĩrĩ rĩa gũici rĩ, rĩratwarwo tũmiri, ũrathimĩrwo na kiro. Nĩ wanyita? Rĩu gũgakorwo kwĩna tũceceni tũingĩ mũno twa gũthima na kiro tũtaũni-inĩ twa Gatũndũ North na tũtaũni-inĩ twa Nomo gwitũ Gatanga. mabroka. Ĩ, mabroka, reke nyambe ndigithũkanie mabroka Na tũmiri. Na tũmiri. Broker rĩ, ta rĩu mũrĩithi arutaga wĩra wa export. Na tũkiuga ũguo rĩ, no matũtware karatathi ka namba 2, tondũ ndĩrona kena riboti ĩyo ya kĩrũĩ gwĩtwo makorobia. Mũrĩithi rĩ, nĩ tuge mũrĩithi arutaga wĩra wa export na nĩguo akĩrutaga, kana andũ arĩa ũiguaga mandiraga na makorobia rĩu nĩ marĩ thitoo ciao hakuhĩ na airport, so makona no ma identify kĩhumo kĩharũ nĩwe ũgũkorwo agĩthiũrũrũka kũrĩa mũgũi ũcio, rĩu nĩwe broker. Nao ũgetha anake arĩa megũthiĩ gũtua makorobia macio, ũkamera o ikorobia nĩ ciringi cigana. Rĩu mwanake no ohĩge akiuge nĩ kĩng'ori, no ũkũmũnete ciringi mũgwa. Mũgwanja. Na rĩu tondũ mũrĩmi nĩ agĩtĩkĩra kĩng'ori ĩ, mwanake akarĩa rũbia na no ũrĩmũrĩha. No rĩu ũrĩheo. Ũbroka ũkagĩra hau. Rĩu twambe tweherie ũbroka wa makorobia, rĩu tũke kamiri gokĩte, mũndũ ũragũra makorobia matarĩ marenge na igathĩ, koguo no moke ũtukũ mũgima marare makĩhũrũra Mahũrũre o gwaku. kũhũrũra. Magacoka makoya boda boda kana kibikibi, na tondũ no kũrĩhwo ĩrakĩrĩhwo rĩ, magatwara kamiri-inĩ makũiya. Rĩu magathimĩrwo na kiro. We ũrĩona mũndũ ambatire atarĩ kĩ, no rĩu agĩcoka aroka kinya akĩinaga ũtonga wake, no nĩ kũnyuanyua mbeca ciaku. Cia makorobia na maraiywo kinya ũtukũ, kana akorwo nũĩ nĩ kũĩkaine kwĩ mĩciĩ ĩkoragwo ĩraihĩrĩirie na kũrĩa mĩtĩ ĩrĩ, gũgakorwo nĩ kũrĩ mũgũnda wa mbembe kahũa-inĩ, then na kũrĩa kĩanda nĩ mĩkorobia. Rĩu andũ nĩ ona kwĩ ũmwe ũkoragwo hau hanyu aramũrora ũrĩa mũrathiĩ nĩguo amere nĩ mũku mũkorwo mwehera. Rĩu koguo nĩ gũthiĩte ũguo, no reke njuge atĩrĩrĩ wa mũico, ithuĩ itũra nĩ twateire mwanake, na nĩ njũĩ andũ ake matingĩigua wega ngiuga ũũ, na agũire akorereirwo mũtĩ igũrũ akĩrũga, mũgongo ũkĩrehe thĩna. Rĩu oragirwo nĩ mũgongo ũrĩkũ? Ũcio. Nĩ tondũ nĩ kũiywo ũraiya, nĩ wakorererwo ũrenda kũra. Na ũrĩa mũndũ ekaga, niĩ nĩ njũĩ Ngai witũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ, no ningĩ ndagĩkenagio nĩ mũndũ atĩ ũigĩte ikorobia rĩu wega, ũkarĩra mata wega, mũndũ agacoka agoka kũrĩgetha. Nĩ ũiguaga he kaũndũ keho, na nĩkĩo ũraigua andũ marakua ũguo bua, na angĩ magoka. Ndaigua kwĩna mũndũ wathire kwĩyethera. Ĩĩ, rĩu warora ũguo rĩ. Tũgĩkũra rĩ, ndũĩ nĩ kũrĩ mũndũ wanagĩrĩra kwanyu, nĩ kwanagĩrĩrwo. He mũndũ wanagĩrĩra na he thikũ iria anagĩrĩra, no he mũthenya abunjaga rekondi, agoka mũthenya ũrĩa ata expectĩtwo, nĩ tondũ rĩngĩ kwang'ania nĩ kũrathirwo ũtukũ, nake ng'ania arathiĩ kũmũkora rũcinĩ, aroiga itaneka ũrĩa ngwĩka, wambe wanĩrĩre marehe indo icio. Ĩĩ, macokie. Maragwo chance ya gũcokia. Rĩu ndaigua gatũndũ orakuo nĩ kũrĩ mũndũ athire kwĩyethera. Ĩĩ, nĩ kũrĩ ũguo, nĩ gwĩkaga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ onaga nĩ ndari ithe ndona nĩ he mũndũ ũtunyĩtwo ma 250,000. Kama kama. No imagine gĩcagi wĩna 250,000, kĩhumo nĩ kuga atĩa? So sometimes niĩ ihoya rĩakwa nĩ rĩrĩ, twĩna magavana maitũ kũrĩa tũkũragia matunda, especially Kĩmani wa Matangi na gavana wakwa gwĩtwo Kang'ata. Kang'ata. Kĩrĩa tũngĩenda mũtwehererie nĩ kambuni ici cioka haitũ Tũmiri nja, tũtũ. Tũmiri tũtũ twoka haitũ nja, tũkorwo na agent, tũĩ atĩrĩrĩ, kamiri karĩa kagũragĩrwo makorobia nĩ ũyũ, na hau kamiri-inĩ kau tũtikanakore gĩkama arũgamĩte hau kana kĩhumo agĩthimĩrwo makorobia. Nĩ tũmenyage ngĩũka kwa mũrĩmi kana kamiri gaka kagũraga kũhĩtũkĩra kĩhumo kana kũhĩtũkĩra gĩkama, no tũtigakoragwo kamiri kau no karehwo nĩ cũcũ, no karehwo atĩ guka no atue makorobia tũmwone athiĩte ũũ atĩ atwara kamiri-inĩ. Rekei tweherie kĩũndũ kĩratũma andũ aya mone gacĩra ga kwendia makorobia maitũ na njĩra ya naihenya. Ndeto ĩno ĩgiĩ makorobia maya nĩ karatathi ka namba 2 ngathĩti ya People Daily nĩ tambũrũkĩtie ndeto ĩno na njĩra nene mũno makĩria, tũkĩheo case study ya kũrĩa mwena wa Gatũndũ ya rũgongo, na kũrĩa ndeto ĩno ĩhĩrĩirie mũno makĩria, kũrĩa maragethwo ũtukũ makorobia na marahũrũrwo oro ũguo ta ngagati. Okay, nĩ tũthiĩ thĩinĩ wa karatathi ka mbere oro rĩngĩ ka ngathĩti ĩno ya People Daily, na ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra ndaya ĩraria ũhoro wĩgiĩ CAS, na tũrerwo Ruto CAS magũkorwo magĩkĩmenya fate yao mũthenya wa ũmũthĩ. Igoti inene ũmũthĩ nĩrĩo rĩgũkorwo rĩkĩruta itua rĩa kana CAS 50 arĩa merĩga gũkorwo magĩthurwo nĩ mũgathe William Ruto nĩ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na wĩra wao kana matigũkorwo marĩ na wĩra kĩwatho, kũringana na ũrĩa LSK na andũ angĩ erĩ mathiĩte igoti-inĩ magĩtetia gũkorwo kana ũigĩrĩrĩki wao gũkorwo me wabici. Yeah, ũyũ nĩ cira wetereirwo na njĩra nene mũno, bearing in mind nĩ kũrĩ akenya 50 magĩrĩirwo kũringana na ũrĩa magĩcagũrirwo gũkĩrĩa mũcara, na nĩ mweri wa gatatũ kana nĩ mweri wa kana magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩamũkĩra mũcara. Ũguo nĩ mweri kuonania 3 nĩ igoti mũthenya wa ũmũthĩ rĩngiuga CAS 50 mathiĩ na mbere, nĩ megũkorwo magĩcokerio mbeca ciao cia kuma rĩrĩa ma-appointirwo, tondũ nĩ mehĩtithirio kinya ihinda rĩrĩ. Ũririkane andũ aya nĩ matwarĩtwo mbunge, mũndũ wĩtagwo Wetangula akiuga gũtirĩ watho ũnjĩtĩkĩrĩtie gũkorwo ngĩheana mwerekera wĩgiĩ gũthuthuria andũ aya matanoya iturwa ciao kana wabici yao. Koguo kĩwatho CAS ndarĩ ho, no ĩtagwo PSC, Public Service Commission, nĩ ĩhetwo hinya wa gũthondeka iturwa itiganĩte ĩngĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩtiganĩte. No rĩu rĩ, rĩrĩa ũndũ ũyũ wanjĩrĩirie rĩ, o LSK ĩno kana kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ nĩ gĩathire igoti-inĩ gĩkĩenda gũtige gũkorwo na iturwa cia CAS, no igoti nĩ rĩaugire ũndũ ũyũ nĩ wathondekirwo na PSC ĩna hinya ũcio na nĩ yakĩheirwo rũtha rũu, no metĩtie CAS 23. Rĩu mũtongoria wa bũrũri agĩgĩũka gũcagũrana rĩ, Agĩcagũra CAS kana CAS mĩrongo extra 27. Koguo othe arĩa a PSC na a Ruto magĩũka 50, arĩa metĩtio kana arĩa mekĩrĩtwo kĩwatho nĩ 23. Ona Na aya nĩ angĩ anini kũrĩ arĩa 27. Mongereirwo. Yes, koguo arĩa mongereirwo magĩtuĩka nĩ maingĩ, nĩ aingĩ gũkĩra arĩa wa igoti rĩetĩkĩrĩtie. Na rĩu koguo LSK ĩgĩcoka igoti-inĩ ĩkiuga atĩ nĩ mwagĩtwĩrire ĩ na twatigire mwatwĩra nĩ 23, rĩu marapointire 50, koguo othe nĩ 50. Tũgakĩenda andũ aya acirithania aya atatũ mũthenya wa ũmũthĩ, Kimondo, Oyugi na ũyũ ũngĩ aretwo Alim Arnashil. Nashir ũcio, othe megũgĩkorwo magĩtua itua rĩu na nĩ rĩetereirwo na njĩra nene. Na ũrĩa wetereire na itua rĩrĩ na njĩra nene ona ti mũtongoria wa bũrũri. Aca. Nĩ ya Itumbĩ, nĩ ya Isaac Mwaũra, nĩ ya Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ ya Kĩti wa Rũgũrũ, nĩ ya Evans Kidero. Acio othe nĩo metereire na kinyi, na ũyũ witũ wĩtagwo Omanga. Ĩĩ, ona ndĩrona ta rĩu ũngĩrora karatathi ka namba 4 rĩ, ona nĩwe ũhũrĩtwo mbica Nĩwe wĩ oete haha. kĩrĩkanĩro. Ndũĩ Tondũ tugaga nĩ witũ. Tondũ nĩ marĩte mwĩhĩtwa. Nĩ marĩte mwĩhĩtwa. Rĩu metereire na kinyi mũno, na ũmenye andũ aya nĩ arĩa makĩruzire itĩ, aingĩ ao nĩ arĩa marĩ na expectation nene mũno nĩ megũkorwo makĩhotana iturwa itiganĩte. Koguo nĩ maraigua menja, nĩ maraigua meho-inĩ na makona nĩ ihinda rĩega. Koguo akenya nao nĩ maigĩte atĩrĩrĩ, ona mũgĩkenaga ao manga rĩ, na ithuĩ tũrona kaĩ hena ga problem, tondũ ga problem gaka rĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arĩrĩhagwo more than a cabinet, PS, na PS aproposeirwo 780,000 per month. Nĩ ngwĩkĩte ithabu rĩu. Na ndeka ithabu rĩ, ũngĩka ithabu rĩu rĩroka ngiri igana rĩa mirioni 139. Tũgacoka tũkerwo nĩ ngathĩti Mwaka? Ĩhĩ. Ah. Mweri othe. Mweri? Ĩni. Mirioni 139 wa mahũra ithe ti 50. Ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ, ngathĩti-inĩ ĩno ũngĩthoma wega harĩa kĩanda ũtanakinya financial implication rĩ, kũringana na LSK rĩ, ĩratwĩra wabici yao rĩ, o mũndũ rĩ, nĩ ĩrĩranagwo na mirioni cigana? 3. Koguo ũngĩtara mirioni 3 times 50 nĩ igana rĩa 50. 150. Iria ingĩ ciuma 130. Koguo cioka 189, ciuma 139, koguo cioka 189. 130 na 150. Ĩ, 189. Igoka per month. 280 kĩndũ. Ĩ. Nĩ 280. Aca, cigũka 180 Okay, wauga kĩndũ. Wauga 1 139 plus 50 Oh, cigũka plus 50. 189. Ĩ. Ũcio nĩ mweri ũyũ kũrĩ akenya. Rĩu ũngĩkĩhũra maita na mwaka ũmwe nĩ ũkuona nĩ mbeca cigana, ũcoke ũhũre maita na mĩaka 4 ĩrĩa megũkorwo wabici, irarĩnjĩra Rĩu nĩ kĩndũ tondũ ũyũ nĩ irarĩnjĩra kĩndũ 9 point something billion. Ĩ, rĩu na economy ĩno nĩ ĩgũgĩkwĩra ũrĩa kũhana. Koguo nĩkĩ andũ aya mathiĩte igoti-inĩ? No LSK ĩrenda ĩrwo atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ marakĩrire mĩhaka ya arĩa twaugĩte 23, nĩ makĩrĩte kĩwatho kana nĩ magararĩte kiugo, nĩ magararĩte nĩ magararĩte watho watho. gwĩka ũguo thĩinĩ wa kĩwatho. So ũmũthĩ thaa 3, thaa 4 nĩ tũgũkorwo tũĩ kana mũndũ wĩtagwo Dennis Itumbĩ nĩ egũtungata ta CAS kana ndegũtungata ta CAS. No tũgũkorwo twĩrĩtwo atĩrĩrĩ, kana ndagĩtarĩ William Ruto, who is our president, egũthiĩ na mbere na gũtungata na andũ 50 ta CAS kana ekwĩrwo acoke ithandũkũ-inĩ kana acoke harĩa tugaga drawing board arehe 23. Koguo ti ithuĩ twĩna hinya, nĩ igoti rĩna hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Kabisa, nĩ ndeto gũkorwo gĩthiĩ na mbere na kũmĩtambũrũkia makĩria karatathi-inĩ ka namba 4, o ta ũrĩa ithiĩte na mbere na gũtĩtĩrithio igũrũ rĩgiĩ CAS arĩa makorirwo magĩthurwo nĩ William Ruto gũkorwo magĩkĩiyũkia wabici, no igoti rĩkĩmarũgamia thutha wa cira kũgathĩkwo nĩ LSK. Tũgĩthiĩ na mbere, no wega ngũmenyithĩria ciringi 300,000 na iria gũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩ kĩrĩa ithaa rĩrĩ tũgũkorwo haha na mwarĩ wa Ng'ethe Non Seas ũrĩa ũgũkorwo agĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩa 300,000 ndagĩka 25 ciũkĩte. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria, teng'era thimũ-inĩ yaku harĩa Mpesa paybill number 570 3131 na akaunti nĩ mwandĩke kiugo Jazz, ĩkĩra 99 nĩguo wĩhotanĩre 300,000. Nĩ 570 3131. Akaunti-inĩ mwandĩke kiugo Jaza, wĩkĩre 99 nĩguo wĩhotanĩre ciringi 300,000. Oya na ngwĩraga ya kũhĩhĩaga na ma mbere ũtamenyithĩtie ndarĩ atiga kũhanda. Tũgĩthiĩ na mbere, reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ haha. Nĩ tũmũrĩke karatathi ka namba 2, kwĩna ndeto ya kĩeha mũno makĩria. Na ũngĩthiĩ karatathi ka namba 1 harĩa kĩanda biũ, nĩ ũkuona ndeto marauga nĩ ũhoro wĩgiĩ pain tears as Londiani crash victims identified. Ũngĩthiĩ karatathi ka namba 2, nĩ ũkuona ndeto ya kĩeha mũno makĩria, kũrĩa andũ 52 marakorirwo magĩkua kumana na mũtino wa barabara harĩa Londiani, na tũrakĩrwo andũ 37 nĩ marĩkĩtie gũkorwo makĩmenyekana nĩa thutha wa famĩlĩ ciao gũkorwo magĩkinyia na gũkorwo makĩmamenya. Na tũrakĩrwo kũringana na ndagĩtarĩ Collins Kipkoech atĩ mĩĩrĩ 12 ndĩrĩ ĩramenyekana nĩ ao. Nĩ gũkoretwo kwĩna mendekithia marĩa makĩũkĩte thutha wa no tuge turera ya mũthemba wa Turera. Mercedes ĩrĩa ya kuma kũrĩa mwena wa Rwanda ĩragirĩte thimiti kũrĩa mwena wa Simba Cement, ĩrarĩ from Simba Cement, na nĩyo ĩrakorirwo ĩgĩcũngĩrĩria mũtino ũyũ thutha wa ngari ĩyo gũkorwo ĩkĩaga breki na ndereba araremwo nĩ gũkĩmũ control. Mũtino nĩ mũtino na gũtirĩ ũbangagĩra, no rĩmwe nĩ wega kwĩyũragia atĩrĩrĩ, kĩhumo kana he maũndũ mangĩ mũndũ akĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrora ta mũthirikari, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Rĩu kwĩra andũ mehere barabara ũgĩthiĩ Mũrang'a, no wĩre andũ, nĩ ndĩronire andũ amwe makiuga atĩ meherio barabara. O nĩ minister, actually minister wa barabara wa Etagwo Kipchumba Murkomen. No kwĩra andũ mehere harĩa Bombo, rĩu ũramera mathiĩ ha? Mathiĩ kũ? Ĩĩ, ũngĩthiĩ Mũkũyũ ndũkwaga ene thoko, no na gũkũ bara he mũndũ nake ũkĩte na akona gĩa kũrĩa. Tarĩu harĩa Mũrang'a he kĩ? Nĩ Kaharati, Kaharati. Kaharati is famous. Ũcoke ũthiĩ Bombo. Na nĩ wahĩtũka Keno. Ĩĩ, Keno nĩ Keno kwanja rĩu nĩyo Keno. ĩtuĩkĩte notorious, kana nĩyo ĩkĩrĩ na endia arĩa aingĩ mũno, no ndĩmĩte notorious. No rĩu ũgĩthiĩ ningĩ harĩa hetagwo Karũgia, ũtanakinya Sabasaba rĩ, no ũrona harĩa andũ marathũkũma na njĩra ĩyo, na andũ acio matireka ũru gũthũkũma na njĩra ĩyo. Nĩ wega gwĩkĩra mikakati ĩrĩa yagĩrĩire. Ta rĩu ũngĩthiĩ bridge ĩrĩa ĩtagwo ya Nithi, nĩ hinya mũno ũkorwo mwonjoria, ũkore mwonjoria hau, tondũ nĩ moĩ haha ngari no ĩrege mburĩki ĩtũkore harĩa tũrĩ. No rĩu gwĩ kũmwe ĩ, rĩu ũrarora ũkona atĩrĩrĩ, haha nĩ speed ĩrarĩ igũrũ, kana he mũndũ ũranyuĩte gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ciathire ciaikũrũkire. Na nĩ tũkoragwo na mĩkana tũheaga andũ, especially rĩrĩa kwagĩa mũtino wa barabara. Na nĩ ũrona kũrĩ andũ tweheririe metagwo NTSA bara, tũgĩtiga borithi. Na mũndũ ũgwĩtwo Koome akĩnjohere mũthenya wa ũmũthĩ, no borithi wĩra wao nĩ 50 kana 100, koguo matiramata nĩkĩ kĩrahĩtũka, bata nĩ maneo kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ kũneo. Na no njĩre mwĩroreri ũmũthĩ atĩ kĩrĩa wonaga mũborithi ũcio akĩoya nĩ gĩkinyaga igũrũ. Ĩĩ, rĩu acio nĩo rĩu bottom up ĩrĩa njega mũno, illustration njega mũno ya bottom up, atĩ nĩ kĩndũ kĩoyagwo nĩ mũborithi wa kawaida, no Koome no arĩigua ũrugarĩ wakĩo, kana anene a borithi, ndinaiga mũnene ũcio ika, nĩ marĩigua he kĩndũ kĩoirwo harĩa barabara-inĩ itũ ya Gatanga, kana harĩa kĩhunguro gitũ kĩa harĩa hegwĩtwo Kimbo. Na nĩ ũrakĩririkana borithi iria cia reke cigĩkoragwo hau, no hau nĩ gĩkoragwo na angĩ aya blue na white mũtwe, na ndikĩrĩ haha kũmahũra. No nĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, nũ ũcio ũngĩ mangĩteithania na mũborithi kũmũrĩka maũndũ maya? Ũmũthĩ ũyũ ingĩkorwo ndeng'eretie ngari kuma harĩa hegwĩtwo wĩteithie, ngĩkinya harĩa kangũthiĩ Njomoko rĩ, nĩ ngoraga rũgama nĩ wakĩria kĩna. Simama. Ĩĩ, no kũrĩ ũndũ ingĩmwĩka ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, njĩtĩkĩria athiĩ. Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, maybe nĩ tũregeretie maũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, kana he body yagĩrĩirwo nĩ kũ empower ĩrutithanagie wĩra. Na niĩ ingiuga NTSA no ĩrute wĩra ũcio. No tũngĩeheria ungumania mabarabara-inĩ, no tũteithĩke mũno. Na ngari iria iragĩũka bũrũri-inĩ, o ta ũguo Kipchumba Murkomen araugire, imwe mũtingĩhota gũkorwo nĩ inyuĩ mũciramataga, but from the origin nĩ wega mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro makorwo na tũmawatho tũratwarana twĩgiĩ transport, nĩguo kweheria maũndũ ta maya, tondũ gũte mĩoyo, na niĩ nĩ njũĩ nĩ makĩria ma andũ 52 aya, no arĩa tũĩ no nĩ kũrĩ makĩria ma andũ 52 marateire mĩoyo yao. Na kwaria ma ona tũkiugaga Mũrkomen arerire andũ mehere bara, Mũthenya wa ira he story ĩrekirwo nene mũno Oho. kuga ĩ ũrakĩnjĩra ndikaroke Ii, thiĩ kũ ũrenje- koguo rĩu tiga kũu ũraiga Mũrang'a Ah, kana ah. kũrĩa kũngĩ ona ũngĩthiĩ na bara ĩno ya Ona ona ya rũndiani Nyĩrĩ ona rũndiani rĩu ira kwenyewe eh, rĩu acio ira hau hau. rũndiani hau hau Ii. mararĩ hau metereire customers maragĩkũria rĩu ngũthiĩ gũthũkũma kũ rĩu tondũ nĩ marakuire rĩ ngũgĩikara mũciĩ Rĩu ũkona maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora ti kuga atĩ nĩ wega thirikari cia kauntĩ ikĩnyitanĩra na thirikari nene gwaka thoko no aya ndũngĩmeheria hau ũtarĩ na harĩa ũramatwara Sure. na mũndũ hau nĩho onaga mũgate wake wa o mũthenya. Nĩguo. Yes. Nĩ wega mũno makĩria andũ marora ũhoro wĩgiĩ unemployment nĩ ũndũ wongererekeire na njĩra nene mũno makĩria na nĩ ĩrĩa twagĩrĩirwo kũrorwo nĩgetha tũtigagĩite tũkĩonoria. Karatathi ka namba ithathatũ nĩ kararia ũhoro wĩgiĩ President William Ruto gũkorwo agĩthiĩ na mbere na gũtetera finance bill na njĩra nene mũno makĩria thengia ya court order kana watho wa igoti ũrĩa ũrakorirwo ũgĩkĩrũgamia kũrutithio wĩra kwa watho ũcio. Na kũringana na William Ruto kana President aroiga atĩ ndeto ĩno ya finance bill nĩ gũteithĩrĩria mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ kũgacĩrithia mĩtaratara wa gĩthomo ona kwandĩka andũ 35,000 ĩ arutani arĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwĩthomithia ciana CHV, CH, CHVs community health volunteers. Kũratuĩkire nao president arakorirwo akiuga aya onao magũkorwo magĩkĩandĩkwo wĩra nĩ marĩheagwo kanyamũ kanini o kumana na watho ũyũ tũrahĩtũkire ũrĩa tũkũngania magoti na mbeca iria tũgũkorwo tũgĩkĩrogota. Na ũngĩkĩrora karatathi kau ka namba ithathatũ mwena ũyũ ũngĩ nĩ ũrona andũ nĩ maranegena mũno makĩria nĩ tondũ wa thogora wa maguta tondũ EPRA nĩ yakorirwo ĩgĩteng'era kũhanyũkia kuongerera thogora wa maguta na thaa ici nĩkĩo matirahutĩka. Ĩ, maguta matirahutĩka nĩ igana rĩa 95 gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Ĩyo nĩ betũrũ. Na Ĩyo no ĩngĩ nĩ wa 96 tondũ wa 95.5 ũngĩkĩra out of rĩ. Ĩyo ĩngĩ nĩ ndithũrũ nĩ ya 179. Na ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri ena kĩhoto gĩothe gĩa gũtetera mũtaratara ũyũ na nĩ ũratuĩkire rĩu no tũwĩtire watho wa kĩgĩna nĩ tondũ nĩguo kũmũhotithia kũruta kana kũruta wĩra kũhingĩria Akenya imwe cia ciĩranĩro iria amerĩire. Na mĩario ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri aragia kĩhumo rĩ, ingĩtuĩka ũguo nĩguo kũrĩ, bũrũri ũyũ witũ ũngĩkorwo wĩ mbere mũno. Tumetenga, tutafanya, ĩ maũndũ mau. Rĩu warora ũkona mabũrũri witũ ũngĩtuĩka ũguo mũtongoria wa bũrũri arauga, maũndũ marĩa megũthiĩ na mbere nĩ maingĩ mũno. No no wega tũgĩkaga maũndũ marĩa tũragĩka kũringana na ũrĩa story ĩno ĩraiga nĩ atĩrĩrĩ, ona tũgĩkaga ũguo rĩ, watho ũyũ wĩna implication ihana atĩa kũrĩ mũkenya wa kawaida. Wona andũ a kũrĩa gĩcũa-inĩ maraiga atĩrĩrĩ, nĩ tũgweterera igoti ya kiumia gĩkĩ tondũ tũrakĩrirwo watho cira wa Omtata nĩ ũgũtuo kana nĩ gũkwĩranwo kiumia gĩkĩ nĩguo tũmenye tũrongerera fare na mbeca cigana. Kũu no gĩcũa-inĩ, gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ megũcemania na makiuge nĩ atĩa. No harĩa kĩanda nĩ ũrona mũtongoria araiga atĩrĩrĩ, tafadhali tigai kũingĩrĩra wĩra ũrĩa tũraruta. Hena mũtongoria wa budget nĩ MP waku ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, na ndathoma rũgano rũu no ndĩrakora mũndũ ũretwo Alice Wahome minister wa maĩ, he igongona mararĩ na arauga atĩrĩrĩ, igoti tafadhali twĩtĩkĩriei tũrute wĩra, Tũhei ihinda. ĩtĩkĩriai thirikari ĩrute wĩra. No ningĩ rĩ, igoti rĩ existaga nĩ ũndũ wa mũkenya, rĩkiriĩtĩirwo mũkenya. Na nĩ igoti tũraigire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ haha, gũtirĩ kĩndũ thirikari ĩno ĩrĩendaga mbunge gĩkaga kũhĩtũka. Koguo angĩkorwo kĩndũ kĩrĩa nĩ kĩrarũria mũkenya kana nĩ kĩrarũrĩra mũkenya rĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ ũngĩteithia mũkenya kana rũhonge rũrĩa rũngĩ rũngĩteithia mũkenya rĩ, nĩ igoti. Na igoti nĩ rĩroraga andũ magakĩona atĩrĩrĩ, nĩ ma nĩ rĩatua na justice. Mawandũ, ta rĩu ũngĩrora ũrĩa BBI yokĩte, ũngĩrora twarĩkia gĩthurano nĩ kwarĩ na gũthiĩ igoti-inĩ. Maũndũ maya mothe Akenya mathiaga magetĩkĩra. Ona rĩu igoti rĩatwĩra ũrĩa kana nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya mangĩ rĩ, no tũgũthiĩ na mbere ta Akenya. No wa mũico nĩ ũyũ. He watho thĩinĩ wa wathondekirwo nĩ mbunge, o ũguo watho ũyũ ũrathondekirwo nĩ mbunge, wa kũhe EPRA madaraka ma kũriviuaga maguta kana thogora wa mahinya o mweri 14 o mweri. Nĩkĩ kĩratũmire mehĩke Na he mũndũ ũraiga atĩrĩ, niĩ nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ. Kwanja o Mũtata araigire atĩrĩrĩ ira, nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ tondũ andũ aya ona thutha wa kuona kwĩna court order, noruo rũhonge rũrĩa rũrehĩkire kũrutithia wĩra watho ũyũ wa Finance Bill. Koguo niĩ ndĩretĩkia onao nĩ maraharakicire mũno, okorwo igoti nĩ rĩgũkiuga tũrĩhe, no nĩ atĩrĩrĩ, ona rĩrĩ nĩ mangĩagĩtũhe kawindo kau o twetereire igoti Twetereire rĩ itua rĩa igoti. Twetereire itua rĩa igoti rĩ, twambe tũcokie thogora ũrĩa igoti rĩtwĩre kana nĩ kũragĩrĩire kana gũtiragĩrĩire, tondũ watho menaguo. Rĩu nĩ kuga ona kĩũria kĩrĩa ndĩreyũragia njikarĩte thĩ rĩ, tondũ nĩ harĩ watho ũrĩa mahũthagĩra rĩ, ũyũ watuĩka mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, ĩ tondũ magĩrĩirwo nĩ mweri 14 tũgĩeterere. Ĩ, tũ review rĩu hĩndĩ ĩyo. Ũguo nĩguo Mũtata arakĩagiũ tagĩkama mũthenya wa ũmũthĩ, no tũngĩgĩ onokorwo no thikũ cigana ona igoti Ĩ, tũkĩhuhie. Ĩrai IPRA yeterere cira. Aya, nä tå rä kä rie karatathi ka namba 15. 15. Kenya debt no ĩrathiĩ na mbere na kuongerereka, na tũrerwo ĩrakinyire 9.6 trillion kũrĩ April, nĩ mweri wa kana. Nĩ karatathi ka namba 15, ndeto ĩgiĩ mathirĩ marĩa tũkĩrĩ namo, na tũgakĩrwo ũrĩa thirikari ithiĩte na mbere na gũkomba contrary to the Kenya Kwanza government promise atĩ nĩ magũkorwo magĩcokia thĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo iria magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkua. Kũringana na riboti rĩ, ĩrĩa ĩho, o mweri tũrakomba birioni 115. Ũngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti ya Nation, nĩ wega tũthiĩ Nation nĩguo tũnyitithanie rũgano rwa Namba People cigana? na Nation. Thiĩ namba 5. Namba 5. Aha. Yeah, rũraiga atĩrĩrĩ, Kenya nĩ breachĩte kana Kenya nĩ breaches ĩkĩrĩtie 10 trillion debt ceiling. Nĩ wanyita, nĩ tũkĩrĩte watho ũrĩa tũhetwo kana Ũrĩa wahĩtũkirio gĩkĩro nĩ bunge. Kĩrĩa tũ nĩ wamenya ceiling nĩ rĩrĩ, nĩ harĩa mũtagĩrĩirwo nĩ gũkĩria, no rĩu nĩ tũkĩrĩtie kũringana na watho ũrĩa kana kũringana na ũrĩa bunge yerire thirikari ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩria tririoni 10. No nĩ kũrĩ mũtaratara ũngĩ marenda kũhũthĩra ũtarĩ ũrahĩtũka thĩinĩ wa bunge, kũringana na ũrĩa ũtonga ũrakũra rĩ, tũgathimaga thirĩ witũ ũguo, no ti kũringanaga na mbeca, tũgathimaga kũringana na ũtonga wa bũrũri. So nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, nĩ tũkĩrĩte, rĩu twĩ 10.027 trillion, na tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkĩria tririoni 10, kuonania no tũrathiĩ na mbere na na gũkomba. Na ũrĩ oro hau rĩ, ngathĩti ĩno ya The Star rĩ, nona rĩu ĩno tuga ĩno nĩ twakinya na People yauga 9.6. Aya, ĩno nayo ĩratwĩra 10.27. Wathiĩ nayo ngathĩti ya The Star ĩroiga gũtirĩ na rekondi njega kũringana na Nancy Gathũngũ ya kuonania nĩ thirĩ ũigana atĩa Kenya wĩnaguo. Nĩ gũtirĩ na rekondi nginyanĩru, no ũngĩrora thĩinĩ wa ngathĩti ya People rĩ, ĩyo page 14 rĩ, ĩraiga gũgĩkinyĩria mweri wa kĩ? Wa kana. Wa kana. No ĩno nĩ ĩkwĩrĩte kinya mweri wa gatandatũ tũrakombire cigana. Mweri wa Koguo gatandatũ. Ĩrongererekire kana kũringana na People nĩ 9.6, no nĩ kũrĩ mbeca ingĩ tũkombete thutha ũyũ, ona iria imwe cirakombirwo na haraka mũno, cirarĩ 231 billion iria cirakombirwo na haraka mũno. No na nĩ thikũ ĩmwe. Ĩĩ, mũthenya ũmwe. No nĩ tũronire nĩ iragĩthire, tondũ nĩ tũronire thirikari cia kaunti Nĩ na Barasa mbeca. Ũmũthĩ wa kũrĩa Kakamega nĩ aratwĩra nĩ mamũkĩrĩte mbeca icio. Kĩũria kĩnene kĩrĩ atĩrĩrĩ, nĩ mekũhota kũhũthĩra mbeca icio na mena kinya mweri 15 mweri ũyũ IFMIS ĩkorwo yahinga, na yahinga no ũcokirie mbeca ũcoke ũnengerwo rĩngĩ. Ũcio nĩguo watho, no gathirĩ karĩa tũkĩrĩ nako karongerereka o mũthenya, na no wega kuga atĩrĩrĩ, Na tuga ona thĩinĩ tũrakomba cigana o mũthenya? O mweri tũrakomba O mweri. Birioni 115. 115 billion. Yes. Na no wega kuga atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũyũ hena 700 twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkomba. Mwaka ũyũ tũranjĩrĩirie rĩu, hena birioni 700 twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩkomba. Koguo ũgĩkĩongerera hau nĩ ũkuona ndĩgũkorwo na 10.7. Ke no tũgĩthiĩ na mbere gũcimũrĩka. No gũtirĩ kũndũ kwagaga mathirĩ. Gũtirĩ mathirĩ, bata nĩ ũrĩa Ĩĩ, bata nĩ kũgĩa na mũtaratara mũkinyanĩru wa ũrĩa mathirĩ macio megũkorwo makĩrĩhwo. Yes. Reke twambe tũmũrĩke thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, karatathi ka mbere kararia ũhoro wĩ ĩretwo youth exodus, na tũrerwo atĩ mbeũ njĩthĩ rĩu matirahota gũikara, matiraikarĩra gũkũ gĩkagĩa ũrugarĩ nĩ tondũ wa gũthiĩ gwetha kĩndũ kĩretwo greener pastures. Ĩĩ, nĩ tondũ wa wagi wa mawĩra ũrĩa ũthiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgakĩrwo atĩ kũrĩa kũheanagĩrwo passport andũ marĩte raini nĩ tondũ andũ ta kwĩna backlog ya ta 70,000 andũ arĩa marenda makorwo makĩheo passport na no kũhe department ĩyo no ĩkorirwo ya immigration no ĩkorirwo ĩkĩhe andũ 700 tu o mũthenya, andũ 700, no tũraria ũhoro wĩgiĩ andũ 70,000. Na andũ arĩa tũrerwo marethaga green card ya gũthiĩ kũrĩa US, matuĩke raia kũrĩa America, tũrerwo nĩ ngiri magana nĩ kĩ? Nĩ 173,218. Ĩĩ, rĩu rĩ, ũhoro ũrĩa wĩho ngathĩti ĩyo yarĩtie ma, ndũĩ nĩ wega kwaragia ma, na nĩ kũrĩ ibuku rĩa Kĩrĩkanĩro rĩtagwo Thama. Andũ acio mathamaga kuma, kana mathamagio nĩ Ngai kuma bũrũri ũrĩa marĩ wa Egypt magĩtwarwo Canaan. Ona aya noguo mareka. Kaĩ gũkũ gũtuĩkire Egypt? Ĩĩ, tũtiraiga gũkũ nĩ Egypt, no nĩ gwetha maretha kũndũ kwegega. Wariĩ. Out nĩ wariĩ maretha out ya gũkorwo atĩrĩrĩ, mawĩra nĩ magire gũkũ ĩ, na tũraigua Saudi Arabia kwĩna wĩra, tũkaigua Canada kwĩna wĩra, koguo ti mũtugo mũru wa gwĩka, no wega thirikari ĩkeyũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma gũkorwo na ũingĩ ũyũ wa andũ gũkorwo magĩthiĩ nja ũũ? Na mũtongoria wa bũrũri nĩ erĩga kuga kwĩna mawĩra 400,000 kũrĩa Germany manyitithanĩtie na Saudi Arabia, tũgagĩtĩkia mĩeke ĩyo nĩ kuona andũ. Na hena gathĩna kũrĩa kwa immigration, macini itũ ya gũthondeka passport ĩkoretwo ĩkĩhagũka mahinda kwa mahinda. Ndiũĩ kana nĩ andũ makĩingĩhĩte gũgakorwo na ũndũ ũyũ, no nĩ gũkoretwo na gathĩna kũu, na ndĩrerirwo nĩ mũndũ wanaruta wĩra kũu atĩrĩrĩ, gathĩna karĩa ge kũu nĩ natural. Ĩ, ti atĩ nĩ gĩthĩna kĩnene, ĩ, no nĩ ta gathirĩ twĩ nako ga software ũrĩa ũhingũragĩra rĩu akamũnyihĩria the number of passport that you can process in a day. 700 makĩrĩ manini mũno. Mũno. Rĩu amũnyihagĩria namba ĩyo, mwarĩha rĩ, akongerera numbers. Karĩa gakoragwo gacetagwo tene mũno. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ, tũngĩrĩha tũmathirĩ tũu twĩ kũu, ĩĩ, na tũtige kũhana ka tũkwĩgũtha gĩthũri rĩ, rũhonge rũu rwĩ sawa. Tondũ ndikuona thirikari nene ya Kenya Imagine. atĩ tũgĩkorwo twĩna thĩna wa mũtambo. Ĩĩ, he handũ henaga problem, na thĩna nĩ atĩrĩrĩ, ĩĩ, ũngĩrega kũndĩha nĩ njũĩ gũkonya. He rights citigagĩrwo nĩ ũrĩa source wa macini, ĩĩ, agakonya. Ĩĩ, rĩu no ĩrutire cigana? 5. Na nĩ ũru mũno gũkorwo bũrũri ũgĩcontrolwo gĩthemba kĩu. Na nĩ njugaga nĩ wona andũ aya a IT, hihi reke makũheage raiti imwe, ĩĩ, tondũ mangiuga ndũkũmemerekia, Nĩ ũgũkira. ma ndũkũmemerekia, Nĩ nĩ ũgũkira, na magũkiragĩrio harĩa marĩ. Na nĩwona nĩ ũru bũrũri Ĩĩ, na macini nĩ yaku no nĩ yahingwo, mũtambo nĩ waku no nĩ wahingwo o harĩa arĩ. Wathiĩ gũthaitha. Rĩu koguo nĩ wega mũno makoragwo makĩrora ũrĩa kwagĩrĩire, na ũgakĩmenyaga nĩ agũtigĩra ihoto ciaku, Oya. ĩĩ, atanakiumagara. Ũkĩandĩka kandarathi nake ũkarora wega, tondũ ndĩreciria hau nĩho hena problem. Ũcio nĩ mwĩcirĩrie wa mwandĩki wa mohoro wa Kameme wĩtagwo Gĩkama wa Mwaũra. Magĩthondeke ndeto ĩyo na nĩgetha maũndũ makorwo makĩagĩra. Ndĩrenda tũinĩkĩrie, mathaa maitũ nĩ mathira. Ndagĩka ĩmwe ndĩnayo rĩ, atĩrĩrĩ, atĩ reform report, school reform report itiramenyekana kũrĩa irĩ. Task force ĩno ĩrĩga gũkorwo ĩgĩthurwo ya member 49 rĩ, na ĩkiuga nĩ kũmake public recommendation ciayo nginya ũmũthĩ. Macogu rĩ, atwĩrĩte Monday, agĩcoka agĩtwĩra Wednesday, agĩcoka agĩtwĩra kiumia gĩgĩthira rĩu last week maũndũ maya nĩ megũkorwo marĩkĩte. Macogu nĩ minister wa gĩthomo, na niĩ ndĩciragia gwanakinya haha maybe hena ngucanio ya members, ĩno nĩyo final, nĩ twaiguithanĩria. Ningĩ no hakorwo atĩrĩrĩ, tũtirenda ngucanio, tũrenda kĩrĩa tũkũnengera mũtongoria wa bũrũri gĩkorwo nĩkĩo final. We ng'ania nĩ wetĩkanĩria na ndũĩ rĩu maprofesa, mũndũ nĩ arĩ thinking yake kũringana na raini ĩrĩa agereire ya gĩthomo, nake ũyũ agereire ĩngĩ, ũyũ akĩgerera ĩngĩ. Rĩu cingĩga conform cikorwo atĩ a school of thought nĩ yanyitana, ciatuĩka mũnabu na professor arĩa angĩ nĩ manyitana, no cikorwo ciĩna gathĩ. No ngetĩkia atĩrĩrĩ, andũ aya mena riboti nĩ kũrĩkĩrĩra ĩtarĩki nĩ icũrĩ ĩreka atĩa? Ĩĩ, ĩrarũngwo. Ĩrarũngwo. Thank you, nĩ wega mũno tũinĩkĩrĩrie tondũ wa mahinda. Na niĩ nĩ ndakena, na njuge o toguo njugire kĩambĩrĩria, he handũ hakinyaga rĩu no tũteithirio nĩ thirikari cia matũra, tondũ tũtingĩgĩa na borithi ũrarũgamĩrĩra mũgũnda wa Gĩkama na wa Kĩhumo o mũthenya. Koguo tafadhali, gavana aitũ, tũninĩrei tũmiri, kana mwĩre tũmiri rita rĩrĩ tũkorwo na agent ao arĩa maroka mĩgũnda, no ti mũrĩmi arutage makorobia mũgũnda atwarĩte kamiri-inĩ. Reke tũkorwo na agent. Ũrĩa ũroka akagũra makorobia magatwarwo kamiri-inĩ. Tũtiraiga mahingĩrwo mawĩra mao, no reke matige kũgũra ikorobia kuma kwĩ mũndũ o wothe, tondũ ona arĩa marendia makorobia ona mũtĩ matirĩ wa mũkorobia. Ona matirĩ, ona matirĩ nginya handũ ha kũhanda mĩtĩ ĩyo. Thengiũ. Ĩĩ, thengiũ mũno na nĩndacokia ngatho. Asante. Na tũthiĩ na mbere na gwaka bũrũri. No toguo twaiga mũthenya wa ũmũthĩ twĩroreire kuona kana CAS 50 megũkorwo magĩtungata. Kiumia gĩkĩ noguo tũkũigua cira wa Okiya Omtata, nĩkĩ kĩngĩrũgamio kana igoti nĩ rĩkuga o ũguo watho ũrahĩtũkirio nĩ mũtongoria wa bũrũri wĩgiĩ magoti ũthiĩ na mbere. Koguo kiumia gĩkĩ nĩ very important thĩinĩ wa ũthii wa na mbere wa bũrũri, especially mũhũthĩrĩre-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ. Kabisa, thank you. Na ndeto ciana kinya hau, no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Nĩ tondũ ndeto irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria oro mũthenya, hihi cia ũmũthĩ tũcirung'e rũciũ, nĩ tondũ nĩ twatema marĩa tũgĩtanyĩte. Twambe tũikĩrie tũgĩcokereria thĩinĩ wa kayũ ka rũrĩrĩ na Don Sisi, twambe tũnyitanĩre nake nĩgetha akũnengererie 300,000 kũhĩtũkĩra 70 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu, nĩ tũracoka. Ũrerorera Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively.